Kiama kia ahori viashara kaunti ine ya Murang'a nigicemanitie na onjoria a honge itiganite tauni-ini ino kwarĩrĩria mamwe ma mathĩna na moritũ marĩa mamagũmĩire makiuga matikoretwo makĩheo rĩera rĩega rĩa biacara. Mamwe ma moritũ marĩa magũmĩire ahũri biacara aya nĩ marĩhi ma igũrũ ma license makĩringithanio na kaunti iria ingĩ. Ta rĩu ũngĩrora ĩno nĩ kaunti ĩno nĩ Nyĩrĩ. The license bar on is 11,000 where else Murang'a bar on is 26,900. Ũngĩthiĩ Nairobi bar on, which Nairobi is a city, capital city, bar on is 25,000, restaurant is 50,000, Murang'a is 49,900. You can compare the Murang'a county and Nairobi city nĩgũkwĩra something is not right, going right. Twathire na tukihana maoni maitu theini wa finance bill. Finance bill iyo ri marahurihia nayo ri ni iriku ni ira twahitukirie kiweo koguo tukauga turarihio marwa mugaru na watho. Ona mu magoti mahonge itiganite ni mokireirwo makirikana ona mu mari iguru muno makiuga na thengia wa thirikari ya kaunti ya Murang'a kũngania magoti maya mothe matirarutithio wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũkũ Murang'a kaunti kũrĩ andũ mainvestĩte na nĩ marĩhaga license ũhoro wĩgiĩ mĩkawa, mena mĩkawa mĩega ĩngĩthondekerwo mĩcemanio ya andũ arĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa kaunti. No kũroneka atĩ mĩcemanio ĩtwaragwo Mombasa, rĩngĩ ĩgatwarwo Machakos, na mauga atĩ o matirĩ mona andũ a kaunti iria ingĩ mokĩte gũkũ kũgĩa na benchmarking mĩcemanio yao ĩgĩkĩrwo gũkũ kwao thĩinĩ wa kaunti. Makenda kuga atĩ nĩ mararĩhio magoti, no thirikari ndĩrerutĩra kũmanyitĩrĩra thĩinĩ wa ũruti wao wa biacara. Haha makĩorota imwe cia tabarĩra iria marauga itikinyanĩirie ikĩro na citirateithia mũingĩ wa Murang'a, makĩranĩra gũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia tabarĩra ici. Ũhoro mũingĩ mũno nĩ wagwetwo wa Smart Cities Program ĩrĩa ĩkoretwo kuo na kwaheanwo ũira wa okũrĩa wothe ĩkĩtwo atĩ itirakwo na ũiganĩrĩku. Ona mũndũ ũmwe waria handũ-inĩ ha andũ a mũkũyũ auga atĩrĩrĩ, ĩyo tiramĩrekĩrirwo tĩkũraitirwo mũthanga ramĩrekĩrwo igũrũ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Murang'a kũhĩtũkĩra gavana Irũngũ Kang'ata kũhe onjoria aya rĩera rĩega rĩa kũhũra biacara na oho kwendekithia kũngĩhotekeka magũithĩrio magoti na mbeca iria cironganio irutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo arahũria biacara Murang'a nĩ marenda kũũka atĩ rĩera rĩa ũhũri wa biacara nĩ ũritũhĩte mũno na thirikari nĩ kwendwo ĩmanyitĩrĩre na nĩgetha matuĩke a kũruta magoti na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi.